dakara muno muno riwa grafine ya mahiga matatondona uri metabo ini ya grafine ya ma ndukageria kuma utoragiria kuma uri guthuka leke twambe tumenye uri acaigo ikarite kugu ukiuma ruo koro we muno ikwanyu kurari mocai onawe ri onawe kwanyu gutari cai ri kiria kirari mwo kwanyu ukumenyero ha ningi no ende kwanyu kugecai gukarega no ndu ni uri gya mugunda na kuria gwa cai kana ohikanie ku ongo ndu ikaniti kana ohike ku we urenda kuika kana kana siaku cihikanie ku Sawa. Kamu ini tuh sok kata saya ini, bukan nak lihat ini. Nego dah ukur dia teri. He mau udah degu itu maiga nona. Naga usah kerja gado. Tuh nejigu itu ado aiga ado atau tuan atau anu atau datu. Nejiri tuh ne aduri maiga. Nekio kira tuh mete degu itu. Nuera. Ovi aga tuh kayu gua. Nira diri hado ro rona kayu gua. Nira kiri dia modu kuru hana. Nira kiri dia modu gua kuru hana. Nira kiri dia modu kena hana. He mudu aguri de wheelchair nikio korago nakio ni kabuni wa we korago nawo ya wiro cio ka ni kigithia na mbere to dinge da wiro cio naguo urugame bwana kehejo ni dekire campaign itari besha na ni dathire mecie kwa mecie hedo watu ikita kaju hedo ndu ni getha nduike kaju ugathi ugakora mucie mwana ukaigua kindu gia thinikani una ku tondu waumirira mucie utamerit tondu kima mugendi wa mumathi wa kula Ugatu rio kamenya mucio cio ni uri mundu wi watha ni uta kwenda gwo. Nyone. Riu ndagithurwo kanjura ri. Mieri yakwa ya mbere itandatu. Ndekire harambe ya andu aria me watha. Ngondi yakwa iria riu ndaruga. Na no yacinga nginya. Ni yacinga no yokinya ri. Yokire andu aria meyandikithirie me watha wodi ni yacinga ni andu magana maigana. Magana mana. Na andu kindu ta 50 makihitha ciana ciao. Ni ndonire gukire na thina muingi muno. Na ngeciria andu aingi mateithia ati nirio nda tweka harambe ndendaga marithagie mbuku wihuiru ciaini ni ukuhota kurithia mbuku utari na maguru mothe ni ukuhota gutuira mbuku na mbuku ni igukirio na wendie riu kuona kehejo ngwire ni ndokire Nairobi ngimatha ukumatha ugi nikuo ndonire kundu gwikira na guo maguru buri riu ndikire ndagitiga mundu utari kuguru tondu haha ni buri haria wonire uria utari gatigiti ri ni ngumwirihira Haya gwe kundu gwikira na go maguru buri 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 haha westland na ngwenda gukwira u thini wa nyiri mundu utari kuguru ni ndimoi haria mari ari we muthuri we mukurwaini andu he gwituka futa muri ari gikomba ona muri ndoi ni njui ithe ni araregirwo kuguru ara ngone bathi ici cia kayo na kihono guo gakorwo nake teithio ni muhecimu wa kabando ahe ngari ya CDF ndehe mundu ucio acoke ku kamu icio ndirekirite kana kena nyuki riu ndigugutarira uthaya tondu gutiri utari othe ni njikirite na tikura ndirakienda na nyuki uguo tondu ateti twira utawira no undu wakura ona ndirite uhoro wa na nyuki njiguite riu ni uranjia njiguite kundu na nyuki ndirekirite kana ka miaka iyo ina na muhecimu wa itura riu bwana mutahini murata wakwa ni marekite harambe ngiri icio twendithiri marekite mekirithie kana kuguru ndira mera manengere nyina ambiririe kururia tuindo ona irio cia kana kare riu kana ka miaka ena ni karekirwo kuguru buri ni ndirengerete mundu kuguru la isami tondu ni thia biacara cia gutwara miako la isami na ni ndironire mundu moyare yari moyare o kuu mwico wa kenya na tondu mohata kure mukwaraniria ngatiga ndandika namba ari hurira ndima direct yakirwo kuguru acoke mutumia uretwo jeni kagithi urugamaga women rep laikipi wikirite andu atatu na ona ona maguru anga ndu maguru ri ona ndu ngihota gutara mathira twikirite andu othe mukuruini nyiri town wheelchair nacio yukago ku ngahoya ndatwarire wheelchair cia maguru cia gutu raisako nacitwarire na rori kuri uthaya mutiri mundu ubataraga utari na ni ndimaheithitie nginya indo cia saluni uria urenda saluni gamoni ora maku gata indo icio na maku heo buri na ni mahetwo thaya ni wega riu hau ri wetu gukwira ucio wina bata muno wiro tindikana na wiro ucio na mati na andu ni ngwenda ndimakani ndimakani gwitaga andu acio cionje metagwo andu aria me wathe ona ekehenjo ni urika wathe ni keho we keho no tutirakona uguo muti mundu utari wathe andu acio metagwo andu aria me mawathe tigwitaga mundu no ti mundu gutiri mundu kionje ni tondu wa makinya hau ni mahota kwihota hau hangi riu tugweka atiriri wira ucio ndugatigane naguo ndiranyitire uthiite kundu mwena na mwena mwena na mwena yagikwira kinya moyare koguo ndugatigane naguo ni tucoke haria cai-ini niguo niguo tukuthe gikombe gia cai ukwendaga kunjira toro wa cai niguo tondu ni ngwenda ningi ucoke uri njira haro cia cai ciukagira ku tondu gwikwa ni gukurwo irwo andu marora hamwe ni kurwo irwo muno ngwenda gukwira
athikireria mundu guka kumuhoya kura cia giti atakwaria cia majani takuria gwitu thaya ndakwaria cia iria ndakwaria cia kahwa ndagathikireria na gitumikire gitumaga rimwe uge gacagua ku mukono nikuhutia kahwa eh tondu kibake miaka ino yothe ndahutirie kahwa no gacagua ne arahutirie kahwa ne arahutirie kahwa uge cai-ini cai uyu uturaheirwo bona mweri uyu turi na yeto torwo nayo muno ni amwe yeto torwo muno cai ucio uri tondu turarehirwo cai wa mwaka mugima niyo tuletaga 2015 2016 uria watuitwo tene muno watuitwo mieri 15 mithi mithiru waigirwo mbeca ici ni kimieri 15 na kindu gya gukombithanio watho ni thiku 90 ndirenda bonathi ndathurwo MC iheanwo na thiku 90 ugwo ni kuonania ni mieri 3 ugwo bonathi urwa maita maigana nigetha utige guthii gukomba mbia o riria wina mbeca uigeirwo handu uigeirwo handu ni mundu na icio kombete ni iraciara na icio kombete ni iraciara na ni ciaku one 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 au ni ho ndireta no iria uigeirwo hari ari na ari mi haha tudoka kumuthaitha tudoka kumuhenda tuciama muigwe ka muigeda no hana tudurore mbeca iria uigeirwo hari ari iraciara no ureciigirwo we mwana aku itiraciara no we mukombi ni iraciara ni iraciara tu tu hena thina ri au ni ona githina hari ki na ni tura na ni tukugeria kwaria muno to riu tondu gwitu kwina ithurano cia director ri nie di kwihitha ni gukorwo ngimira utuike director tiduike director ngerie kuonia ndu director ufataire guthuru oh okumwonia thura ingania no kuonia thura ingania nigetha tuthie turore messages maria turenda riu ne kuku kurathura matai guthuru ni kurathura no mucharage uthaya uthaya ni uthaya mucharage ni guko guithura no na guthura no gitura riture agicici guko tugithura director kana eri Ni kio ro igua kwina kinya bara ici cia ma direct. Ni hotenda kumenya atiriri. Tondu utuikaga ningi itingari na itingari kwina haro cia cia ni tanda dauga haro cia cairi dauga ni mundu kundire cai wene. Tondu ti akimenyaga. Ni mumero uyu. No yo kundire cai wene. Mumero uyu arwa. Mumero uyu bwana kehejo. Cai ungituo ni muraika, uthimo ni muraika, uthio ni muraika. Mundu atuike no kunywa tu ri. No na agurirwo ni muraika ri. Beciringi ko bururi undu rwacio. Ni nyingi muno cia cai. Kone ya laika mareka maudu macio munyuye korono we mundu thina ukite mbeca iria cina cayuru cina cayuru nikio riu ite ici ni irarwirwo kinya na mbeca muno gutire mundu ungirwira kandu agatheri aroka akauga ni kuhaka thoko ino rangi na tondu yakwo rangi ri ni thoko ya biacara uguo ri ingiri biacara ingiri njega ri akuria no mehakire rangi akuria maragurirwo iru ri maneane mumera uriku na ndiũĩ kana ũrĩ watua mũcego nĩguo mũru mũno tondũ ũtinĩtie ũrĩ ũkũrĩa thĩ mahĩndĩ maya makatũkaga gũkandũka ithana ũtua rĩu itĩ nĩ irakĩrũĩrwo nĩ mũmera ũrĩkũ ũyũ ta rĩu kũrĩa gwitũ cinga no nyende kuga mbara ĩkuo nĩ kũratetwo ciamani gwĩtagwo kanyago makamũthiũrũrũkĩria makamũte nĩgetha atĩ aume Nyĩrĩ acoke nĩgetha oke ateo Nairobi na ithuĩ andũ othaga nĩ kũmenyera international kuma ũgĩa Kibaki tiendaga gũte gĩtinational rĩku mũtikĩrĩ rĩu ti ũtongoria gĩtinational nĩ gĩtitwendete kĩ mũno rĩu kwenda tuge atĩrĩrĩ gĩthurano kĩu nĩ kĩrekirwo nĩ ũndũ wa tama mbeca na kũmenya mbeca iria irĩ cai-inĩ na arĩmi memenyerere nĩ makũnyarirwo na ndairekta twenda manyihie kwanza rĩu tũrorete kũmanyihia tondũ itinga nĩ rĩtĩkĩrie ndairekta igana ana na ritũ rĩ na igana ũguo ĩrĩ nĩ tũraga bata wao koguo we nĩ wenda ũkorwo ũkĩrũĩrĩra cai mũno kũrĩa mwena wa kĩrĩa DMC tondũ nĩ devolved government na function nĩ ngũkorwo ũkĩrũĩrĩra cai mũno koguo ũkorwo wĩ MCA wa wa Shiga Ward na ni mũrũĩrĩri wa cai kahũa na iria na ni Nyĩrĩ County na ni Nyĩrĩ County ithini wa Nyĩrĩ County no rĩu kũu nĩ kũrĩ kahũa gwitũ gĩcunjĩ kĩmwe nuthu ya cinga nĩ kahũa na nuthu nĩ cai haya kahũa kwanyu nĩ karaiyo tondũ igua nĩ gakuo nĩ gakuo kahũa gwitũ na makĩa matiga marĩa ngũkũ gwitũ nĩ kanina nini tondũ andũ nĩ makanyararire no rĩu gacaguo ũguo aroka nĩ atũmĩte ningĩ twĩkĩre thumu mũno ũguo rĩu kahũa gaitũ gakaiyo hihi kana gakaingĩha mwaka ũyũ ũngĩ nĩguo aici no makĩambĩrĩria gũikũrũka ona mone gĩa kũiya mwaiga kahũa thitoo-rĩ mũkamake sure kwĩna ngũkũ tondũ njiguaga mwamba kũga ngũkũ ũthaya twĩna mũnyaka nĩ tũrĩ ũthaya cooperative ona nĩ nyonire ngathĩti ũmũthĩ athũngũ mararĩ gũcama kahũa gaitũ gaitũ tũthĩagĩra ũthaya no rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ gagĩthĩĩrwo ũthaya-rĩ mbeca iraga nĩkĩ
Na yathirwa. Na kaumaga kali final product ira muga validation. Eh. Riu hau naho hena kiuria tukuria. Yagirwo niko. Na joge juge kuri othaya ni turi nyumba ithatu guku Nairobi. Mhm. Aha tirum. Na ari miaka ho aingi ndiramoria matiu ni mari manyumba na utha Nairobi. Ni turi manyumba nyiri. Ungimoria ona nyumba emwe yanikite muno. Iri ari family ba ari equity ya rugongo. Ni ari mi othaya. Na ari hagwo 1373. Na matiu. Na ari mi matiu. Ndirori ni muthuri wi na mbuika na ni nyumba one yao ndoi. Atiri to ko na kahwa gane turoka tondu nyumba ni kuheo mahiru ikomba nyumba ni ikuite nyumba icio ni kuheo nyumba ya ikuite ndi hakagwo rangi to ni tairo theri kiri miena guthi mundu toi uguo ndi rangi endaga uguo ndu enda report na ni tureda ari mi kahwa makiheo mbeca makaheo kinya payslip ya kuonania uria kahwa kahana ona ingi kienda twari na mundu ucio mwende nyumba mbeca icio ithiaga kunugo twari na mwende okio haha ni gukubatara metwo oge mauge ka karithi uguo arauga nima kana nyumba ona bengi ino ni rihagwo 1273 per month ni iku bank na ugithie urore sadri na ureciria cithiaga mbeca ici ni kio iti cirarwi Oh, ni dakuona, ni dakuona. Odo na mugundo urari ha wi haha thika. Odo ucio ni twakiendirie na ugithie moko ine mega. Mhm. Urari uwito uyu witagwo thika kiri. Uthika kiri ni wati. Ndareka kiri jo. Kiri. Ndare si ari miaka ho otha. Otha ya. Otha. Ari mecio ni maramendirie. Na tugikoe twakiendirie mugundo na nyumba ici tutikiendi. Ari mecio ni manengerirwo kiria gikia. Ni manairwo mundu kiria gikia. Koguo ngora he kindu gikihao ri. Ni cingiendirio hamwe. Ya ndu maumano. Ni da kunyita. Riu nikio ndi MC wa kahwa. Eh. Wa iria. Akona iria riria cingandeire. Eh. Ingira irahotomete aria mararuga maite makamatwara magotini. Eh. Ni ndia matwari magotini. Eh. Na matwari re vengi. Eh. Mahe 1.5 million. Eh. Na ritwa ri gukoni ri goni. Eh. Riu ni marahota kuriha arimi. Ni mekuhota kuriha. Njoko makiriha karuni. Eh. Na ni ndira maheithia mbia kuma ari dizina atwire kanyamu. Ndi mahete matangi ma maĩ irehetwo ni imenire buitũ nyokabu na no ngũmanyitĩrĩra kũrĩa marutĩre wĩra ona hekwenda atĩrĩrĩ thaa ici tondũ nĩ kũhinga tũrahinga nĩ ũndũ wa matha mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mũngĩenda gũtwethania ũhoro ũcio wĩgiĩ kũmenya nyũmba icio kana kĩ kana kũmenya ũhoro wa macani na kĩ na mũndũ ũngĩenda gwĩkĩrwo kũgũrũ ya na nĩ bũrũri wothe wa Kenya nĩ bũrũri harĩa wothe warũma warie nake ũmwĩre tigonaga na ũheane namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩhota gũkwaria thimũ ĩrĩa ũngĩnyitĩka nayo nĩgetha tuĩke atĩ kwanja wa magũrũ ndĩrenda wĩke atĩ wana ngĩhenjwo no njokie ngatho na thikĩrĩria ndĩmũcokerie ngatho ndĩmwĩre wĩra ũyũ tũhoyaga ona ngĩrĩkĩrĩria wa mũico harĩa mahiga nĩ ndĩrarutire mũtumia thibitarĩ ũraĩ na mbiru ya 1059 na ndĩramũruta ndĩramũcokia thibitarĩ ndĩramũrutire na mbiru ya 1026 na ndanarĩha kĩndũ tikura tureetha kinya matura macio ni ngoro na ni mawira na namba yakwa ya thimu athikiriria ni kibugu mugwanja igirimwe magana manana ma 68 na igana ria 92 niyo 0721868192 ikari ithi wakinywa ngaitwa murathime ngaitwa rathime nyiri ngaitwa rathime bururi witu wa Kenya ndiwe ndirarigwo ri maguru mekuma ku tondu ni tukwira andu mahure maguru ni tugwikira ona uria ndiranairwo ni jeni kagirimo mathai tutekirithitie makinya no gwitana tumekire maguru na tugikira andu othe kuguo na kaba tumaige riri mufango-ini tukumaiga mufango-ini a mebere ri magekirwo tugeterera angi magekirwo na namba niyo ya thimu na namba niyo cokera namba iyo ringi namba yako ya thimu ni kibugu mugwanja igiri imwe magana manana ma 68 na igana ria 92 868192 Hi, thank you very much. Ngai akurathime na ngwici. Tuthi tuthiete ogwo. Ngwenda gucera guku ringi. Ni ngukurehe. Ta maingi. Guku ri. Ndu direct tutina cira kinyo horo wa githomo. Tutina cira kinyo githomo. Ngwenda governor mamenye manetwo githomo kia polytechnic na nursery. Matige guteithia uhuru horo wa university. Matige kumuteithia primary. Madiru na kiu manetwo. Kiao ni giake koguo. Kiao ni githomo kiria. Ni vo ipo. Devolutionized. Ni nursery. Ni vo ipo. Wathi haria ni randa. Andu magie kothi polytechnic kweja ona gutuguta kuria uga kwa gutwarithia ni riu kou nikuo kiu nikio manengeretwo manengeretwo maundu macio maskills icio cia moko mama ange matigire uhuru ari uhuru wa standard 1 kinya guthi university ni uhuru na MP andu ni magitige gutugia mutigage tugia ringi murari wa karabini mahiga matutu twaria wega na karithi kinyua kuma kuria chinga ward mwena wa Nyeri county Na nĩ atũtaria maingĩ mũno mwena wa macini. Nĩ gũcoka haha rĩngĩ tondũ no nginya tũraria ũhoro wa gĩthomo. Na nĩ wona maũndũ marĩa tũraria to mohoro wa Nyeri kũiga kana Cinga kũiga. Nĩ bũrũri wothe mũgima. Especially haha maguru. Ndũkaigua wĩna thĩna angĩkorwo he mũndũ ũyũ ũhana ũguo. Ona kũgũrũ kwaga gũka immediately nĩ tũkũmĩiga listi-inĩ. Nĩ gũkorwo ngĩthingata mũthuri ũyũ. Nĩgetha mũndũ wothe ũkorwo ena kaũndũ kau. Tũmũiga listi-inĩ nĩgetha marĩa moka andũ magekĩrwo. Gũkĩrwo tigwo na nginya mũthenya ũgĩtũcemania.
Ino ikrafi na mahiga matatu tugicokero mukano na ben gei tungenda gutwariria nayo tiengi ni no igiri igiri tatu tatu kifugo tuma SMS yaku kana ndumire ya njira nguhi hari na bia gwitu 322330 hakwa nani tagukejo okay.